Meharĩrĩria ma mambura ma Mashujaa nĩmarĩkĩrire wega kĩharo-inĩ kĩa Bukhungu kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa igongona rĩa kũu rĩgatabanĩrio mũthenya wa rũciũ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, ũgitĩri nĩ ũkagacĩrithio na njĩra nene gũkũ akĩũria Kenya makĩyumĩria na njĩra nene gũkũngũĩra njamba cia bũrũri. Mkenya akuje hapa, hii opportunity ya kuonyesha umashujaa wa Kakamega, kuonyesha mashujaa 174 wa Kenya, tukuje hapa tuwashangilie sisi wote. Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya augĩte igongona rĩrĩ gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ kĩonereria kĩega kĩa maciaro ma wathani wa matũũra, akiuga aikari a kaunti ĩno nĩ makagunĩka na njĩra nene. Ni kwa sababu katusi ndio rais aliamua tuje hapa kwa Mashujaa Day, na hata sisi tumeleta mashujaa wetu watakuwa hapa kuungana na Wakenya wengine kuwa na sisi. Akĩnyita mbaru mĩario ĩno, seneta wa kaunti ĩno Cleophas Malala augĩte thutha igongona rĩrĩ gũtirihwo nĩ makagĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri nĩguo kwarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tunaenda kukutana na rais sisi kama viongozi, na lile ombi letu kama viongozi ni kwamba tunataka tusherehekee pia mashujaa wa huku Western Province wakiongozwa na Masinde Muliro, Martin Shikuku, Moses Mudavadi, kwamba tusherekee hao ndio walilay foundation yetu kama jamii ya Western Province. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩ rĩa gatatũ gũtabanĩrio nja wa kaunti ya Nairobi thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga magongona maya marĩtabanagĩrio kaunti-inĩ ngũrani nĩguo kũgacĩrithia wathani wa matũũra. Amwe a atongoria arĩa matanyĩtwo gũkahumba riri igongona rĩrĩ nĩ atongoria me gatũ gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri wa Namibia Hage Geingob, ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ. Your Excellency, your visit today comes at a time when we remember our own national heroes, and we also reflect on the debt we owe all our founding fathers, including Sam Nujoma, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, Julius Nyerere, Nelson Mandela, amongst others that blazed the path of our freedom and also the Pan-African movement. Igongona rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũtambũra njamba cia bũrũri iria ciarũĩrĩire wĩyathi ũndũ ũmwe na andũ arĩa matũmĩte bũrũri wa Kenya ũtambũrĩkane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.